Rĩa mũtumia ũcio ũragirwo nake mũthuri ũcio onio guoko kwa watho. Moni Claire onake we ũrauga atĩ huyo mwanaume kuwa mwanamke ni kitu mbaya. Stop these killings. Ni lazima watu wajue watu ni wazima. Wale manona mũndũ kĩũra rũga mwaũraga spoiler ithanga. Haya, ũrakiuga atĩ nĩ live na nĩ mũrerorera. Thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra kũu nĩgwa Facebook, nĩ gũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri kuma kũrĩa kũngĩ iria mũragĩthiĩ na mbere mũkĩndũmagĩra. Hena riboti ya haha nawe mũciari ndĩrenda ningĩ ũmĩmũrĩke na njĩra njega. Ciana 18 nĩ cikĩtio ngono irĩ mĩago-inĩ ya kũnyua njohi na mĩtugo ĩngĩ mĩũru mwena wa Kahawa Cukari gũkũ Nairobi, thikũ nini tu thutha wa angĩ 44 kũnyitĩkana magĩka o ta ũguo. Kũrerĩkana atĩ mwene nyũmba ĩrĩa ĩrahũthĩkaga mĩtugo-inĩ ĩno ararĩ wĩra atekũmenya kĩrĩa kĩrathiaga na mbere. Kĩmani wa Ngũnjiri arĩ na riboti ĩno. Thikũ nini tu thutha wa ciana citanyihĩire 44 kũnyitwo marĩ mĩago-inĩ ya kũnyua njohi na mĩtugo ĩngĩ mwena wa Komarok gũkũ Nairobi, ũndũ ũyũ nĩ wĩcokerete o rĩngĩ mwena wa Kahawa Sukari kaunti-inĩ ya Kiambu, rita rĩrĩ ciana 18 cikĩnyitwo cirĩ mĩago-inĩ oro ĩyo. Ciana ici iria cirerĩkana nĩ cia gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 16 na 18 marahithũkĩirwo nyũmba-inĩ ĩmwe ya gũkombora kũrĩa maratabanagia igongona rĩa gũkũngũĩra mũthenya wa gũciarwo kwa erĩ ao. Gũkĩrĩkana atĩ mwene nyũmba ĩno ararĩ mĩhang'o-inĩ ya kĩwĩra atekũmenya marĩa marathiaga na mbere nyũmba-inĩ gwake. Kuna watoto ambao ni underage ambao walikuwa na birthday party katika nyumba moja ambayo iko Bugoma Road, na officers waliweza kwenda pale na wakaweza kupata watoto 18, wawili wakiwa miaka 18 na wengine wakiwa chini kufika mpaka miaka 16. Arĩa mararĩ igongona-inĩ rĩu marerĩkana kuma matũũra-inĩ matiganĩte arĩa nĩ hamwe na Juja na Buruburu, na maabithaa a ũthuthuria nĩ marahithũkirie keki ĩrĩa ĩrahũthĩkaga ũkũngũĩri-inĩ ũyũ, ĩkĩrĩkana yaya gũkorwo ĩratukanĩtio na indo citarĩ njĩtĩkĩrie kũhũthĩka. Na hamwe na keki ĩyo, maabithaa aya nĩ marahithũkirie katoni ya njohi cirarĩ cuba-inĩ. Umeweza kuona kweli birthday party iko pale, birthday cake iko pale, vileo zile walikuwa wanatumia, na officers waliweza kuwaleta, na because of the congestion na the cells, we agreed that watoto wapewe police board na waletwe asubuhi ndio tuenze kufanya investigation, tujue hii pombe ilitoka wapi. Borithi maugĩte nĩ maratabania ũthuthuria Mbaranginyo kũhithũria kũrĩa njohi ĩno ĩraumĩte, na ningĩ nĩ atĩ igongona ta rĩrĩ rĩngĩrahanĩkire aciari matekũmenya. Wale wako kwa ploti hawana madhara sana, sababu wakifanya jambo laonekana, lakini wale wako kwa high end estates mahali geti inafungwa wakati wazazi wanaenda kazini, ni mambo mingi mingi sana inaweza fanyika. Aciari rĩu nĩ morĩtio maikare marĩ cemba na kũrora ciana ciao wega gũkũ magongona mothe magĩthiĩ na mbere na kũrũgamio mahinda-inĩ maya ma mũrimũ wa COVID-19. Wazazi waweze kufanya close close monitoring of their children, especially masaa ya mchana. Usiku wazazi wapo, lakini masaa ya mchana ndio watoto wanaweza fanya. Hata watoto wengi wanasema wanaenda birthday party, but in actual sense sio birthday party. Ciana icio nĩ cirekereirio na bodi rĩrĩ maabithaa a ũthuthuria manjĩtie kwaranĩria na ataaramu nĩguo kweherera ndeto ĩno ya kwaranĩria na ciana ici. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Ngĩrorera riboti ĩyo ya Kĩmani wa Ngũnjiri, mwĩrori wa Kameme TV, ndĩreyũria ciũria nyingĩ. No ciana igĩrĩ cirarĩ na makĩria ma mĩaka 18, koguo acio angĩ nĩ 16, 15. Mwana wa mĩaka ĩyo nĩ amenya njohi thaa ici ũguo, reke tuge ona ndakĩrĩkĩtie high school, yagĩthiĩ college kana university. Aciari twĩna ciana mĩaka ĩgũka, kĩu nĩ kĩũria mũndũ abatiĩ eyũrie kũringana na ũreri wake. Tuthiĩ na mbere na rĩu tũingĩrĩre ũteti, na nĩ atĩ mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ anyũrũrĩtie gĩkundi kĩa atongoria arĩa augĩte makoretwo makĩmũthing'ĩrĩria atongorie kambĩini cia kũregana na riboti ya BBI, akiuga atĩ kĩoneki kĩao nĩ gwĩtongia kĩũteti ũhoro-inĩ wĩgiĩ ungumania thĩinĩ wa kambĩini cia BBI nĩ ũringĩte ihiga rĩu. Gũkũ akĩhinyĩrĩria nĩ aranĩirie na President Uhuru Kenyatta na nĩguo kũgĩa na mũrũgamo ũmwe wĩgiĩ mendekithia ma BBI. Ruto arĩtie ũũ rĩrĩa atongoria kuma icigo citiganĩte cia bũrũri mathiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe riboti ĩno ya BBI ta ũrĩa mwandĩki witũ Mohoro wa Gunya aratũtambũrũkĩria. Ndereti ĩgiĩ riboti ya kamĩtĩ ya BBI no ĩthiĩte na mbere kuoya mwerekera mwerũ mũthenya thutha wa ũngĩ, gũkũ atongoria matiganĩte makoretwo makĩruta mĩrũgamo ngũrani wa kũmũrĩkwo arĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto kuona onekete gũcenjia mũrũgamo wake wĩgiĩ riboti ĩno na kwanĩrĩra itanya rĩa kũmĩnyita mbaru. Mũtambo wake wa Twitter nĩguo akoretwo akĩhũthĩra gũtarĩria meciria make megiĩ riboti ĩno na mendekithia mayo, kũrĩa ũmũthĩ okĩrĩirie arĩa makoretwo makĩmũthing'ĩrĩria gũtongoria kambĩini cia kũregana na BBI. Kũrĩa ũmũthĩ okĩrĩirie arĩa makoretwo makĩmũthing'ĩrĩria atongoria kambĩini cia kũregana na BBI, akiuga kĩoneki kĩao nĩ ũteti kwĩhĩrĩria nĩguo megune kĩmũhuko kumana na ndũgamano ĩrĩa ĩngĩyumĩria na ũteti ũyũ. Ruto akĩhinyĩrĩria nĩ araranĩria na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩguo kũmũrĩka maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa BBI, kĩoneki-inĩ gĩa kũgĩa na mũrũgamo ũmwe wĩgiĩ riboti ĩno na gwĩthemana na kura ya mawoni ĩrĩa ĩngĩgayũkania bũrũri. Arĩtie o rĩrĩ mĩhang'o ya ũngania wa thaĩri ĩrugũrĩtio kaunti-inĩ cia Nyĩrĩ na Mombatha hĩndĩ ya magongona merĩ ngũrani, kũrĩa atongoria thĩinĩ wa kaunti ici mahũrĩire ndebe riboti ĩno makiuga ĩrĩ na kĩhonia kĩa mathĩna maingĩ matũrĩte magũmĩire bũrũri. Ũthiĩ ũsign to endorse process ĩno nĩgetha tũhote gũteithia bũrũri ũyũ gũthiĩ na mbere, tũhote gũteithia gũ protect constituencies citũ cia Tetu na Othaya na Mũkũrũ-inĩ iria cingĩraheanirwo angĩkorwo tũtirathiĩ na mũtaratara wa BBI. Na ũngĩrora constituencies ciothe irathondekwo 70 rĩ, harĩ icio 70 rĩ, na nĩkĩo tũtararia twanĩrĩire rĩ, 30 rĩ nĩ cia gĩtarũ gitũ, 30 nĩ cia andũ arĩa mararia rũthiomi rũrũ ndĩraria. Angĩkorwo nĩ cia mwena witũ rĩ, nĩ hoeragwo irĩ Gĩkũyũ itirĩ ũkabi. Sisi kama wajumbe wa Pwani na magavana wetu tukiwa nao mbele tuliweza pia kupendekeza matakwa yetu, and the issue of blue economy ambayo imezungumzia everything regarding the sea, mambo ambayo yanahusu bahari in details, imezungumzia hizo issue zote. Ukifuatiwa uweke signature, usikatae, kwa sababu hiyo ndiyo njia ya kwanza ya kuhakikisha kwamba BBI inazaa matunda. Sile bili wamesema inaenda sasa inakuja kwangu. Mpira ikiwa rafu ninasimamisha. Ukinywesha na mkono ninasema hiyo ni handball. Read it so that because in everything bad there is something good. Girifotera Kameme TV, Jitego Maura, Wagunya. Thengio Mwaura wa Gunya nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, mũrĩrũ wa Kame. Thengio mũno Mwaura wa Gunya nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe naniĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda o rĩngĩ tũikĩrie na ngakĩhoka no ũranyandĩkĩra Facebook ya Kameme TV Kenya, oro ũndũ ũmwe na kũrĩa gwa Gĩcimo Joseph, Twitter no ũguo @Gĩcimo Joseph 1 @Kameme TV Kenya 21182. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtũma ndũmĩrĩri nguhĩ ũnjĩre ũrerora wĩ mwena ũrĩkũ na mwena ũ na ũmũthĩ no ũgeithanie kana atĩa. Gĩcokereria ihinda rĩtarĩ kũnene nĩgũkorwo ngĩcokereria na imwe cia ndũmĩrĩri cianyu ta Facebook ndĩrona cingĩhĩte mũno, no reke ndĩcithome tũgĩcokereria ihinda rĩtarĩ kũnene. Mwana wa mbele ni loto. Changamka leo, changamka cheza loto. Shinda loto leo, changamka cheza loto. Mbondanga abandu ba Kenya Kusine Loto, Loto ni watoto. Kwa majina naitwa Binaisa Afune Abiton, natoka Bunyore, Vihiga County. Nafanya kazi ya kuuza nguo za mtumba. Wewe umeanza kucheza loto lini? Loto nimeanza kucheza 2017 vile nilikuwa naona advertisement kwa TV ikisema, nasikia tu watu wanashinda mpaka mimi nakuwa na hiyo motisha. Hizi mita 1 utafanyia nini? Nitainua biashara yangu because nilikuwa mtu wa kutembea. Pia I'm also a parent na shule zimefunguliwa, nikaona ya kwamba to that money tena nitajipanga mimi kama mzazi, at least sasa watoto wangu watakuwa poa. Addition to that nikasema nyumba yangu ilikuwa bado haijaisha mzuri, sasa huko nyumbani sasa mambo nitaenda kumalizia nyumba yangu. Nimefurahi sana. Cheza Loto ushinde mita yako this Saturday. Changamka, cheza Loto. Wenda kugura mugunda mwega na thogora mwega, wigiritanie na Genland Housing Development Company Limited. Aya nĩ endia mehotanĩire a mĩgũnda mena mĩgũnda mwena wa Kĩrĩma kilomita 25 tu kuma Thika taũni, ona mwena wa Juja Farm Athi. Kĩrĩma Mbogo 50 by 100 nĩ ciringi 150,000 nginya 250,000, nakuo Juja Farm 40 by 90 nĩ 220,000 o nginya 270,000, na mĩgũnda itũ yothe ĩna title deed. Andũ a mbere 20 arĩa mekũrĩha cash nĩ maratwarwo holiday Mombasa thikũ 3. Tũramaikũrũkia Mombatha na ndege, tũmacokie na SGR. Hũra thimũ ĩno 0742 819 000 kana 0724 252828, kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Millennium Petrol Station, Githurai 44, Kamiti Road. Liz Wanyoike, mũtaaramu wa gĩthomo na ũreri mwega wa ciana kuma NIBS Technical College. Ciana iria itanahĩtũka kĩgeranio gĩa KCSE cina mweke wa gũthiĩ na mbere na mathomo? Gũtirĩ mwana wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩũra gũthoma kinya form 4. Ndũgatuĩke atĩ we ndwĩ mũthomu, ũcio nĩ mũndũ mũthomu. Koci ciĩkuo nyingĩ mũno iria mũndũ ena D ona D minus ona kana E angĩka nacio, nĩ icio cia moko, mawĩra mabata mũno bũrũri-inĩ tũtangĩhota gũikara tũtarĩ namo. Kwĩna mawĩra ma mĩako, mabarabara marakwo, ona kũrĩmwo kũrarĩmwo na macini icio irĩmagwo nacio, gũthondeka thitima.